Onjoria marokeire mĩhang'o ya gũthama makĩingĩra mwako-inĩ mwerũ wa thoko ya Chaka. Amwe makĩmomora harĩa mararutagĩra wĩra na harĩa mathamĩirio mwaka mũthiru. No rĩu thutha wa ciĩranĩro cia mĩaka 5 wetereri ũcio nĩ ũkinyĩte mũthia kuona nĩ manjĩtie gũthamĩra thoko njerũ. Wakena nĩ gwakĩrwo gũkũ na gatũrĩkĩria tũkehera ndoro-inĩ nĩrĩa twarĩaga thĩna na kũimbaga magũrũ na amwe magathira tondũ nĩ mathirĩte nĩ ũndũ wa magũrũ kũimba na mwĩrĩ kona nĩ mũreheire thĩna biũ. Kũrĩa nĩ gũthirĩte andũ kũu tũrarĩ nĩtũragĩcokeria Ngai ngatho na ũhuru gũtũmenya tondũ nĩwe watwĩrire atĩ nĩ aratwakĩra metha tũke gũkũ tũikare kuo. Na ciĩranĩro iria matũraga matwĩrĩire nĩ tũcionete tondũ rĩu ũmũthĩ atimia nĩ gwaka maraka na athuri nĩ gwaka maraka nĩgetha mũndũ ethage ũboco wa mũthenya hau. Gĩtũmi nĩ tondũ gũkũ tũtiriuragĩrwo na tũtirĩhĩaga nĩ riũa na indo citũ itirĩthũkaga tondũ itũraga ithũkĩte tũgatwaraga mborera iria ingĩ tũgĩhe. Waki ũyũ ũtabanĩtio nĩ thirikari nene ũkĩhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 1. Mũmbunge wa Kĩeni Kanini Kega akiuga nĩ thoko ya mwanya ĩrĩa itanyĩtwo kwarahũra biacara taũni-inĩ ya Chaka na matũra-inĩ mangĩ ma hakuhĩ. Korwo twĩna nginya kĩndũ gĩtagwo value addition atĩ mũndũ wĩna matunda make nĩ tũkũmathondekera iganda gũkũ thĩinĩ, tũgũkorwo twĩna macini cia kũhiha okorwo nĩ juice mũndũ agathondekera juice yake gũkũ na tũcoke tũmanyitĩrĩra mũno na kambuni ya thirikari ĩtagwo Kenya Industrial Estate nĩgetha mũndũ ũkwenda gũkorwo akĩhiha juice ĩyo amĩendie matuka-inĩ nĩ tũkũmũteithĩrĩria makinya marĩa mothe akĩbuatĩrĩra. Na kuona thoko ĩno ĩna thitĩnji na nduka arĩa marathima gũkũ makendekithia biacara ciothe iria irĩ thoko-inĩ ĩno njerũ itigakorwo nja imatunye agũri, no magakenerera thoko ĩno makĩhoka biacara ciao nĩ ikũgacĩra makĩria. Kweherio barabara cia gũkua matatũ rĩ tũcokie ngari ciothe thitĩnji rĩ no tũbenefitithwo othe tũrĩ andũ a matatũ, no tũngĩcokia na gũkũ thutha rĩ na nĩ kwega mũno tondũ tũgũthondekerwo thitĩnji na nĩ njega na nĩ nene rĩ gũcoka kũgĩa kũrĩ ngari igũcoka gũtuĩka nĩ gũkuĩra barabara rĩ gũtirĩ hĩndĩ ithuĩ tũrĩteithĩka. Tondũ andũ arĩa me mawathe nĩ tũrakonsidirwo tondũ gũtirĩ mũndũ ũragire handũ na niĩ nyendagia nguo na pia ndĩkioseki thĩinĩ wa stage, koguo ithuĩ nĩ tũrona atĩ ithuĩ thirikari ĩno nĩ tũmĩkeneire ithuĩ enyewe andũ a mawathe tondũ nginya gũkũ nĩ twakĩirwo cioro cia mawathe, koguo tũtirĩ hĩndĩ tũkagĩa thĩna wa gũthiĩ kahinda tondũ kũrĩa kũngĩ tũrarĩ gũtirarĩ. President Uhuru Kenyatta ũrĩa werĩire onjoria aya thoko ĩno nĩ etanyĩtwo kũmĩrugũria ica ikuhĩ. President nĩwe tũngĩenda oke atũhingũrĩre thoko ĩno tondũ thoko ĩno nĩ yake na nĩwe ũkoretwo amĩbuatĩrĩire tondũ nĩ aramenya thoko ĩno twamĩhingũra nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya wananchi. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ thoko-inĩ ya Chaka njĩtagwo Martin Monene.